Nĩ marĩa meyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA thutha wa Miguna kũrega kũneana passport yake ta ũrĩa watho wa ũthami ugĩte. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ahũmũrithio nginyagia bũrũri-inĩ wa Dubai kũrĩa akoretwo agĩikara kĩharo-inĩ kĩa ndege kuma mũthenya wa ira kĩroko. You can try, but I'm going to speak about it. Gũkũ mawakiri make matongoretio nĩ James Orengo magĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na kũhamũrithio kwa Miguna ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie jaji wa igoti inene gũkũ Nairobi George Odunga gwathana minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, mũnene wa borithi Joseph Boynet na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthami Gordon Kiharangwa mathwo mekinye igoti-inĩ rĩu. No atatũ acio matigana gũkinya mbere ya jaji ũcio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie jaji ũcio kũruta itua mahũrwo fine ya $200 oro ũmwe wao. Each of the first, second and third respondents are hereby penalized to pay a fine of Kenya shillings 200,000 personally. No thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa ministry ya maũndũ ma thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩugĩte nĩ gũcokia cira riko kũregana na itua rĩu, akiuga jaji Odunga ndarũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria a kanitha nĩ mamenereirie marĩa matũngirio Miguna makiuga ihoto cia Miguna nĩ ciagararirwo. The act that is being done to him is really not really right if he's a Kenyan, and if he's not a Kenyan, then for me I would just suggest that maybe due process is followed, especially when it comes of in terms of deportation. Waende kwa njia ya utulivu, tuende kwa njia ambao itafanya watu wote wapate amani na haki itekelezwe mahali ambapo Mwenyezi Mungu angependa ifanywe, maana ni mapenzi yake tuishi kwa amani na watu wote tukiwa wa Kenya. Mundu wothe ni subject wekate akurumira watho. Miguna akĩaria kũhĩtũkĩra ng'enda cia kinyanĩria augĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rũhonge rwa igoti kuonania nĩ rũrũgamĩtie na gũtigĩrĩra nĩ ndaheo passport nĩgetha hote gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.